Yes, barabara-inĩ nĩ njũĩ ndũkuona maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngari iria cirahĩtũka, no nĩ njũĩ no tũkũhota kwaranĩria mboto ĩrĩa rĩtwa rĩaku, no twĩre haha rĩu nĩkĩ mwĩkaga. Makwa marĩtwa makwa njĩtagwo Immaculate Ũrĩmi wa Rũĩ, ndĩ mũbiacara nyendagia mũcere, cereal ciothe ũngĩenda haha nĩho ũkoragwo, mũcere ũrĩa pure bishori ĩkoragwo haha, bishori wa white na bishori ya brown kunayo vile pure, yote iko hapa. Ta mboto iria atĩrĩrĩ twamuthi twatinda tũkĩrĩma na kuma kĩroko rĩ mama tũtarĩria wega maũndũ maingĩ na mega. Indo ici ciothe tũrona haha rĩ cirĩmĩirwo o mĩgũnda ĩrĩ twatinda kana kwĩ iria mũkoragwo mũgĩrĩte kuma kũndũ na kũndũ. Aca ithe tũtigĩraga indo kũndũ kũngĩ, tũrĩgĩraga o kũu mũgũtwarĩtwo mĩgũnda-inĩ no kuo indo ici ciumaga. Na hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ na kĩ thaa ici iria tũrona haha? Hena njũgũ, hena thoroko, hena njahĩ na hena ndengũ na mũcere. Mũcere ndĩrona nĩ ngũrani, ngona kwĩna mũcere wa brown, kwĩna mũcere wa white, kwĩna mũcere yothe ngwĩcia nĩ brown na white. Na tũtarĩrie ngũrani nĩkĩ? Harĩ kwĩna ũyũ mũcere wa white, mũcere wa white tũharvestaga tũkathi tukanika, tugatwara gĩthĩi kuma wĩ wa white na nĩ bishori pia tũtitukanagia. Hena ũyũ wa brown ni very nutrition na nĩ mwega mũno kũrĩ andũ ma cukari na wĩ mũrĩo naguo. Na thutha wa gũtwara mũcere ũyũ wa Irimũ nĩgetha ũme, ta twĩre ũkuoya kahinda kaigana atĩa nĩgetha ũke rĩu nĩgetha twendie? Arĩ twanĩkaga ta mĩthenya 3 ũguo tena, tũcokaga twanĩka tukanũra tũgatwara gĩthĩi, na wanĩka mũndũ ndatwaraga gĩthĩi hau, mũndũ nĩetagĩrĩria ukuru nĩguo rĩu ũgacoka ũgatwarwo gĩthĩi, rĩu nĩguo ũgatuĩka wa white. Gwakinya nĩ marĩhĩre mũndũ nĩoka kũgũra hihi mũcere, mũndũ egũkũrĩha na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ akĩgũra mũcere wa Azlel pure bishori, kaingĩ twendaga gũtũmĩra Equity na tũhũthagĩra 247. Mũndũ gwĩtwo wa Irimũ rĩrĩa twauma mũciĩ rĩ nĩ tuma nginya gũkama iria na tuona ng'ombe, hihi na tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ hihi product o icio tuonire hihi iria rĩu rĩkoragwo rĩkĩhũthĩka o gũkũ kana rĩu nĩ rĩa kũndũ kũngĩ? Iria rĩu ritũ rĩhũthĩkaga o gũkũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩtũthondekaga yogurt, mara na ũngĩenda fresh onarĩo nĩtwendagia. Ũguo mũka ũkũgĩrĩrwo haha? Tũgakũgĩrĩrwo haha. Ũgeithie andũ anyu mũciĩ na ũgeithie arĩa ona neighbor no mũgeithie. Nĩndageithia my dad Chief Henry wa Rũĩ, ndageithia my mom Mary Wangeshi wa Rũĩ na my daughter Princess Victoria. Ndamũkaribisha inyuothe gũkũ Kimbimbi haha Azlel, no hena mũcere pure na cereal ciothe mũkuona haha. Wow! Baba wanyu nĩ cibũ? Nĩ mwakĩigua hau? Ithe nĩ cibũ? Karibie. Rĩu haha rĩ ũroka kuona value addition. Tondũ ũrĩa ũtigire tweka mũgũnda, ũtigire twĩna ngũkũ, watiga twĩna ng'ombe, rĩu rĩrĩ nĩ iria rĩa ng'ombe, tũrĩtuĩte yogurt, teo wakunda mũrĩu. Na rĩu tũkamĩtua mara, andũ matiraraga matarĩte ngima. Na rĩu tũgakorwo nginya twĩna fresh. Icio rĩu nĩ ng'ombe. Kwoguo iria ritũ rĩkoragwo rĩna mbia rĩkiuma mũgũnda. Twarĩkia ũguo nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ twĩna mũciĩ twĩtaga Azlel Rehabilitation Center. Ũcio nĩguo mũciĩ ũrĩa ũheaga market biũ ya indo ciakwa cia mũgũnda. Tondũ kũu nĩkuo tũthondekaga alevi, arĩu na ti mũrĩu. Ti mũrĩu nĩ arĩu. Nĩ macenjagia nĩ ũkuona. Rĩu no nyende wone mũciĩ ũcio, wone nĩ tondũ wa feed on fresh farm produce. Nutritionally they are fine. Na rĩu that is one way that we have diversified. Atĩrĩrĩ tondũ niĩ ũmũthĩ ngũrĩo nĩ kũnyua karia rĩ, niĩ ngwenda gũkwĩrĩra twambe tũgĩkĩria hau. Na nĩ ndakena mũno. Nĩ ngatho cia mwanya na inyuĩ reke ndĩmũtige na mũndere na wĩra mwega mũraruta. Thank you. Ithuĩ tũrĩ akenu. Asante. Nĩ ũndũ wa Inoro. Gũtuona na gwĩciria ũguo tũreka nĩ wathi. Kũmenyeka. Namba cia thimũ nĩ ũndũ. Namba ciakwa cia thimũ nĩcio marenda. Nĩ 0722 33 2547. Chokera rĩngĩ. 0722 33 2547.
47. Maigĩrĩ marĩa twarĩkia gũthoma kuma mũciĩ ũyũ wa Azril, na ũndũ ũmwe wa bata ũrĩa ngĩkwĩra nĩ atĩ gũkũ Kimbimbi ũngĩũka indo nyingĩ kuma ng'ombe, ũrĩithia wa ngũkũ, ona nginya marigũ ndwakĩona no marakũra gũkũ. Na to ũguo mũcere ũngĩgĩũka Kimbimbi rĩ, ũmenye gũkũ nĩkuo gũka gũkora. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo Azril. Na rekei ndĩmwĩre, ũngĩkorwo wĩ mwanake na nĩma nĩ ũiguĩte nĩ waikarĩrwo nginya nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnyua gacohi, gũkũ nĩ ũgũka no ũhote gũkorwo ũgĩkwo rehabilitation. No ũndũ ũcio ndũgarekerere ũkinye hau, nĩ ũndũ Equity ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, hihinya thimũ yaku *247# woe ngombo ya naihenya ũcoke wambĩrĩrie tũwĩra waku wa kahora kahora. Ingĩkĩongerera ũndũ ũngĩ ũrĩkũ, reke njuge Ngai wa mũwa kũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Kimbimbi, tuganĩre hamwe twaririe ũkaire tũnyue karia na matumbĩ. Yes. Gaka ndigĩtiga, gaka ngũthiĩ ngĩrĩaga ta njũgũ karanga. Mam, bye bye. Mam we, bye bye. Nĩ ndathiĩ na irigũ. Bye.